Ngwenda kuga Ngai witũ nĩ akwendete. Ndĩrorio nĩ andũ harĩa ngũikarĩte atĩrĩrĩ, auendi kwa Ruth nginya ndarigwo atĩrĩrĩ, how comes? Haya. Me thĩinĩ wa roho maramenya Yes. gũkaga kũ. Ngai witũ akũrathime. Amen. Na ũini waku mwathani nĩ aragwĩkire kaũndũ kega mũno karangenia na nĩkĩo rĩu nĩndegwatĩra ũhaka ũcio. Asante. Njugaga atĩrĩrĩ, nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo kora biona biokora. Rwĩmbo rũu ĩ ũkũruona kũ? Rĩngĩ no ũigue tarĩ kĩbaranja ndĩraria, no nyinĩte kĩganda na gĩthweri. No ũthire YouTube channel yakwa na ndirĩ active mũno, ũcũthĩrĩrie wone rwĩmbo rũu, na nyinĩte na mũini wĩ Uganda wĩtagwo Joy Tendo Mata. Na thaa ici ngoretwo ngĩruta wĩra wa kũhua kĩhũni, no ũgĩtuĩka wĩra Ngai witũ e mbere. Thaa ici tũrenda gũtuĩkania East Africa na kwambĩrĩra na bũrũri wa Uganda. Ngai witũ amũrathime. Arĩa manyũrũragia rĩ meha kĩhũni rĩ nĩ kĩratuĩkire wĩra. Ngai witũ amũrathime. Na social media mũtigathiĩ gũthaka. Social media ĩiyũire opportunities. Social media ndĩrahuha mbinja ngetana, ndĩretanire mũtumia Mathare atharĩirio, twĩna Eric Omondi tũramũbanga, na rekei ndĩmwĩre Mathare ndĩ hau Kosovo gũtuĩkania guothe macimoni na ndirauma na ihenya. Asante. Ndĩ hau gwetanĩra Akenya aitũ na Asante. ndĩna initiative ĩretwo Operation Asante, Okolea asante. MC Eh. Operation Okolea Mkenya mwenzangu. Hiyo ni initiative kutoka kwa platform ya Priscilla Waimani. Mwari rũhĩ rwega na nĩ hena ciringi ngiri igĩrĩ. Haya, etagwo Silorita, Silorita ciringi ingĩ, ũka Silorita. We rũgama haha, we mũrata mũno wa Ruth ũka haha. Abo ũka. Nĩwamũne cash? Oh, nĩwaneo cash 500, nĩ sawa. Haya, ũyũ etagwo Mary wa Kĩbathi kana cũcũ wa Nairobi na nĩ nĩkĩ mũtarakua cia kĩrĩa? Aca no nginya tũgũre karamu. Thiĩ harĩa, thiĩ wĩkĩrĩre harĩa. Ũyũ etagwo Muso na nĩ abangaga magongona na nĩ hena ciringi ngiri ng'ima. Ngai akũrathime Muso. Ũyũ nĩ mũrata wa Gĩbathi na nĩ kĩrĩria wa Gĩbathi ciringi 500. Ũyũ etagwo Jude Masira na we nĩ kuongerera 5. Nyita Jude, ũka Jude, ũka Jude, rũgama harĩa. Ũka Jude, Jude tiga gũthiĩ. Ĩĩ, ĩkĩra. Jude nĩ arekĩra 5 o rĩu na nĩ ekũnyonia o rĩu nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Waridi Masirini, wetagwo Waridi Masirini. Ĩ we mwathani, na nĩ ekĩra ngiri ng'ima. Ngai akũrathime na ndũngĩrĩa cia karamu na ndũngĩaga merĩ. Nĩguo Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega na maũtũ. Kũrathĩte mũndũ wa Ngai wĩ chonjo wĩ safe. Haya, ciringi ngiri na reke ndĩmwe madam ũyũ nona nguo ĩno ĩkĩrĩte nĩwe ũtumaga nguo icio, si ndio? Amaiga you are very smart na nĩkũmatumĩra tũkuo. Sawa, Ngai akũrathima ciringi 1000. Ngoro Steve, ũka ũka Steve, tigana na haru nĩ tũĩ nĩguo wĩkaga ũgeka haru ũguo athiĩ ũthiĩ ũka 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 Steve. Ũyũ etagwo cũkũrũ ya Nairobi, etagwo Mr Dennis na nĩ arutaga wĩra mwega mũno wa kũnyitĩra andũ kũrĩa online. Mũhũrĩre rũhĩ rwega. Haya, na nĩ aheana ciringi ngiri ng'ima. Wĩna thimũ igĩrĩ mũthuri, ndakwĩra Ngai maũndũ marĩa ekĩte nĩ ekĩte maũndũ mega na manene. Ndĩrenda mũhũrĩre aini acio tũrũhĩ rwega. Ĩka rũhĩ rwaku ũguo, ĩka rũhĩ ũguo, ũngĩona mũndũ ũtareka